nego kahaha na kiugo kia hinya muno na muririkana muthenya wa Friday ithuothe imwe kwa imwe aikaria Zambezi na imatura mariko mangi mugoga ni na kou ndia Lemuru kwambira Kagemi Gikuyu Uthiru Wangigi Kawangware Ndagureti Kikambura Murengeti ikuruka inyuothe ruthigiti Murengeti ya blood kou guothe ona kuria banana wa panda gagikuruka ona lironi tugasemania kuria Zambezi niko tugakorwo na kigoco kinene muno tugukahatuirirwo wega kuhariririo ate muthenya wa Friday no nguririkanie ndinengerete mundu ono umwe ithaa riri ria keri ciringi 300 na wewe hau uguo niwe ngunengereria 300 baby number 919155 baby number 919155 account ni K tageria maita maige nigetha tukiina rwimbo ruru kana igire kana ithatu nigetha nayo ndungata no igire tukunegererie besha farifari go gwaka Weme TV muthigi wa ruri baby number 919155 account ni K utume maita maige nigetha ithaa riri ya mbere ukene ta my sister ucio wakena na bona thi ni 20 andu 20 ithaa riri na oho ona ithaa riu ringi ria muico kwina andu kunegereria besha guku ni gwaka Weme TV muthigi wa ruri tabarira ni kigoco kia Friday na maundu mahana uguo twende Mwangi Ikiungano inegeke atheru mwangana ethani njare amwate one mugai wa igone ithe ukoinoko ukie na ndone githima ithate mwate ngai ngukamaiko ithore iria ruto na kinya ema imarero endo-ini matiamumenya na maria mwate makimumenya Ema
na maria mugate makimumenya Yenete mugate ngai ngukamaitho toria iria rutwo makinya imariro gendo-ini matiamũmenyaga na maria mugate makimũmenya Yenete mugate ngai ngukamaitho toria iria rutwo makinya imariro gendo-ini matiamũmenyaga na maria mugate makimũmenya Itondo nĩ igĩirwo igai matu-inĩ